Amukira ngeithio rĩngĩ ũtukũ ũyũ wa tarĩki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2024 na nĩ ngatho mũno makĩria gwa rathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ Mutamburuko wa Mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Marĩa tũkũharĩirie Mutamburuko-inĩ. Tumechukua chembe ambazo zitatumiwa katika kutambua miili ya hao watoto ili tuwapatie wazazi wao waende wakawapumzishe, na serikali itatoa msaada wowote ambao utahitajika kusaidia familia hii. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki gwĩkĩra mũkonde atĩ ciana 21 nĩcio ciakuire mũtino-inĩ wa mwaki wa Hillside and Russia kaunti-inĩ ya Nyeri, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa maratheremia mũhuhwati na beno yanya gũkorwo ĩrĩ igũrũ. The focal point ya itu ya Mohoro wa maendeleo ma diaspora na thĩinĩ wa Mount Kenya ni minister ũrĩa wa national government coordination na Professor Kithure Kindiki. Makiria ma mbunge 48 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkindĩra minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kwĩyũkia mũthegi wa ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ na kũmanyitithania na President William Ruto. Minister wa ũkui Davis Chirchir gwĩkora haceke thutha wa kwaga kũneana maratathi ma bata megiĩ ngirimiti ya kũramata kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gatagatĩ ga thirikari na kambuni ya Adani. Na mihango ya onjoria thoko-inĩ ya marigiti gũtharara kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa onjoria kũng'ethanĩra na maabitha a borithi makĩregana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũmathamĩria thoko-inĩ ya Kangundo Road. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, thirikari nĩ ĩtheretie atĩ namba ya arutwo arĩa makuire kumana na mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside and Russia kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ arutwo 21. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki agĩũkĩrĩra ndũmĩrĩri cia maheni iria ikoretwo igĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciĩgiĩ ũhotekeku wa namba ĩyo gũkorwo makĩria moguo. Kindiki hamwe na ũguo augĩte mĩhang'o ya ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio nĩ thiĩte na mbere, rĩrĩ naguo ũthuthuria wa post-mortem ũratwarithio thibitarĩ-inĩ wa Narumoro, ta ũrĩa Wambui wa Njuguna aratarĩria. Ndũmĩrĩri cia maheni iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciĩgemaine na namba ya arutwo arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside and Russia kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ciũkĩrĩirwo na igakũmithio nĩ thirikari. Kũringana na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, thirikari ndĩrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũhitha Akenya ũndũ ona ũmwe wĩgemaine na mũtino ũcio, gũkũ akĩruta mũkana na kũria andũ arĩa maratheremia ndeto icio gũtiga amu nĩ ndeto irahutania na ũgitĩri wa bũrũri. I want to appeal to the people of Kenya, including the people in the social media, to take national security and public safety issues with a little more sensitivity and decorum. Kindiki hamwe na ũguo atheretie atĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo 168 a imwana arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa yahutirio nĩ mwaki, 140 marĩ na aciari ao, kũrĩa na watatũ mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti, gũkũ akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa mĩario. Security communication is sensitive. It must be done carefully by the right person who has the authority to say that. There are some things even myself I cannot say. I will defer to the relevant agencies to say it themselves. So let us be careful, because it is clear, dear Kenyans, it is clear that we lost children and it is bad.
Ona kuri uguo mihango ya postmortem ni ratwarithio na mbere kuri meri ya ciana 21 thibitari-ini wa Narumoru. Kindiki akiuga ona waciari aria mahutirio ni mutino ucio ni mathiete na mbere kwamukira motaro thibitari-ini uyu. It is such a serious matter that you would be a very heartless human being to try and trivialize and cast aspersions or try to make that matter look like it's a small matter which is subject to banter and debate. Honge cia uthuthuria hamwe noguo iri mihango-ini ya gukurana kiria giacungiriirie mutino wa mwaki thukuru-ini uyu. Kindiki akiuga thirikari ni kuheana riboti nginyaniru uthuthuria warikirira. Tumechukua chembe ambazo zitatumiwa katika kutambua miili ya hao watoto ili tuwapatie wazazi wao waende wakawapumzishe, na serikali itatoa msaada wowote ambao utahitajika kusaidia familia hii. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu kwaya gukorwo kuri na njame gira thugundwo ya kurehe mutaratara wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua ciumia nini thutha wa riendekiria otariri guthata uhoro uyu umanite na mucemanio uria utafanirio ni gicunje kia abunge kuma Mount Kenya aria marerikana ati ni maririirie ndeto iyo na urikiru munene na witikio wa ati mari na ithabu ria kuigana ria kuhagura Rigathi thutha wa unyitaniri wa ODM na Kenya Kwanza. No toria Kimani wa Ngũnjiri aratariria ndumiriri ya abunge ya ndinahutie ciegie mubango wothe wa kuhagura Gachagua. Mucemanio uyu uria woire makiria mathaa 7 ugitongorio ni minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki, mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani wa Icũng'wa na mubunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri nio dalili ya ica ikuhĩ muno kuonania ati kwaya gukorwo ni ritete nguo uteti-ini wa gicigo kia Mount Kenya. Atongoria athuri aria mauma mucemanio-ini ucio marerikana ni maririirie na njira ndikiru wigie mwerekera wa kirima kiuteti, na umwe wa maundu maria marerikana maheirwo uritu munene ni mubango wa kwanjiriria mutaratara wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua. Gukirikana ati abunge aya maratara mari na ithabu ria kuigana thutha wa uiguano wa kiuteti gatagati ka ODM na Kenya Kwanza, na ati abunge riu ni mahetwo gibarua gia kugeria kuiguithia runao kunyita mbaru mubango uyu na macoke maheane riboti kuri Icũng'wa na Kĩũnjũri. No ndumiriri iria macokire kuheana kuri andiki a mohoro ndinahutia na njira oro yothe mubango wa kuhagura Gachagua. Ithenya-ini riu manĩrĩire Kindiki riwe ugukorwo ari mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya, na ati Kindiki niwe ugutindika tabarĩra iria gicigo giki gibatie ni kugunĩka nacio kuma kuri thirikari nene. Nituragite focal point ya ku address maundu ma national development thiini wa matura maitu, na nikio twa make this deliberate decision twita atongoria ati the focal point ya itu ya mohoro wa maendeleo ma diaspora na thiini wa Mount Kenya ni minister uria wa national government coordination ni Professor Kithure Kindiki. Twina ruo rwa maendeleo gukorwo mategukinyira andu aitu atongoria makirua magicariria mao. Ithuĩ tutire divided, tukionania ati twi kindu kiu kimwe. Abunge aya maugite ati ihinda-ini ria miaka iri gutikoretwo na mundu ratindikira muingi wa Mount Kenya tabarĩra ngũrani. Mĩario ĩno ĩgĩũka ona thengia wa gukorwo Rigathi akoretwo akihinyĩrĩria ati ni ararũĩrĩra muingi wa Mount Kenya maundu-ini maria mangi maguna ta ũrĩmi wa kahũa, macani na iria. Ona ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũcaria Kalonzo athie acarie Kalonzo, athie agacarie na Tembea. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua. Muthukanio uyu wa no mutongoria wa kirima ukoretwo ukiumba muthingi munene wa uteti uria urahurwo kirima-ini na kuyumiria gwa Kindiki riu kurathio na mbere na kujuga uteti wa kirima. Amuona bunge ya mwena wa ithũĩro ria Mount Kenya ni merigite kuyumiria kiambĩrĩria-inĩ gia kiumia giki na makianĩrĩra Kindiki ariwe mutongoria wao. Tutige gutuika turaragia horo wa maendeleo ma matura maitu o mĩcemanio-inĩ ya kĩng'ang'ani, no where decision matters nayo ni thiini wa cabinet na thiini wa National Assembly to make sure ati thauti ya mundu wa Mount Kenya na andu a diaspora ni atuika ya kuiguika.
Ti handu tungihota guthie tutari na thirikari nene tukiaria uhoro wa barabara cia mau no nginya tuthie turengero keki haria thirikari nene twatigire gutire kaundu ona kamwe gaitu gekurira njira ni undu wa siasa kana ni undu wa ithui atongoria gukorwo tukirwa tugiikaniria ciugo tugiyethera maundu manene. Aingĩ a ambunge arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ athiriti a hakuhĩ ha President William Ruto, ona gũtuĩka nao athiriti a Rigathi nĩ monekanĩte kũnyũrũria mũcemanio ũyũ. Mũmbunge wa Gũthukio Sabina Chege akiuga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ kũgayũkana na mĩthingi ya nũ mũtongoria wa gĩcigo, ĩndĩ gĩcigo gĩbatiĩ kũnyitana na gũtangĩkĩra maũndũ marĩa marahutia mũingĩ. Tũtigwĩtĩkĩra tũrĩrwo nĩ maũndũ ma thirikari ĩno tondu ni turerwo tutangigera njira eno kana ĩrĩa by December ni kuinuka tukuinuka. Wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na rĩu Minister wa Ũkui Davis Chirchir ni akorire haceke mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui thutha wake kwaga kũrehe maratathi ma kũheana ũtheri igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ya ũramati wa kĩharo kĩnene kĩa ndege kĩa JKIA. Rĩu senators magĩkwo wa thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kumbĩkĩra a Kenya kĩiho thũgũri-inĩ ĩno. Chirchir acũngĩrĩirio kũingatwo kamĩtĩ-inĩ ĩno, agĩathwo gwĩkinyia rĩngĩ mũthĩ wa rũciũ na maratathi mothe nĩguo acokie ciũria itiganĩte ciĩgiĩ kana kandarathi ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩire ũrĩa thirikari yakinyanĩirie itua rĩa kũmatha motungata maya, ũndũ ũmwe na kana thirikari nĩ yakuruhanirie mũingĩ itua-inĩ rĩrĩ. Mataro wa Mwangi niwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui kĩrĩa gĩgũtanyĩte kũmatha nja ya thũgũrĩ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkinyanĩrio gatagatĩ ga Kenya na kambuni ya Adani ũramati-inĩ wa kĩharo kĩnene kĩa ndege kĩa JKIA. Haha Minister wa Ũkui Davis Chirchir agĩkinyia thutha wa gũtĩrĩria cikaro itiganĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Karũngũ Wathang'ũ akĩmũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mahiũhĩtie itugĩ na makũbatarainia nja. The statement also wanted the CS to provide the contract document of this agreement and indicate the ownership of Adani Commercial Limited. Clarify whether public participation was carried out, and if not, at what stage it will be undertaken. Senators mathingĩrĩria minister ũyũ ambĩarĩithio mwĩhĩtwo wa kwaria ũma, no rĩrĩa Chirchir aheirwo mweke ũyũ ambĩrĩria kũrehe iremithia cia gũkinyanĩria riboti ĩno ũmũthĩ. Kĩremithia kĩa mbere arĩ kĩa atĩ kũrĩ na macira megemaini na ngirimiti ĩno igoti-inĩ marĩa mangĩkĩra igeca ndereti ĩno kwarĩrĩrio. This morning we've been served, or is it yesterday, with another High Court case number E199/2024. LSK and Kenya National Human Rights Commission versus KAA and 5 others. No senators maregana na ugi ũyũ makĩambĩrĩria gũthoma mebahasha atĩ Chirchir aya gũkorwo akĩenda ndereti ĩno ĩtĩrĩrio. We sit in this house because we have powers of the High Court. This is a court. We expect you to do better than CS Murkomen. So you should start at the right footing. Don't start the way Murkomen used to mess all of us, Mr. Chair. Thutha wa kũiguithaniria atĩ ndereti ĩno no nginya thiĩ na mbere na atĩ ti mũgarũ na watho, minister ũyũ arehe kĩremithia gĩa kerĩ agĩtarĩria atĩ ndanarehe riboti nyandĩke cia nja ciake, ũguo akĩhoya kuongererwo ihinda rĩa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno endekithirie ndereti ĩno ĩtwarithio na mbere. Guided chair, and to the extent that we did not prepare the documents because granted from what Senator Sifuna said, maybe we should have come along with the documents, but allow us to submit the documents formally. Do we have to behave the way the people in the airport behave for us to get a document? The problem we are getting ourselves into, Chair, is that increasingly in this country, civility does not pay. No masenators maitĩka kuonania kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, magĩitĩka kũheana mang'ũrĩ mao mĩario ĩyo ĩkĩonania atĩ ministry ĩno nĩ kũregera arega kũheana ũtheri wa ngirimiti ĩno, ũndũ ũrĩa ũgũtiga mũkenya nduma-inĩ ĩyo rĩrĩa ũtonga wa mũingĩ ũrathogoranwo. The excuses that we have had today are totally unacceptable. We can't be told, oh, the matter is in court, oh, he had 60 days to submit some documents to this committee. Is he really interested?
Kurigana na seneta wa Githiri Chado Nyonka uria noe wari muteti wa mbere kuma na ndeto eno Mukenya ni ubekeirwo kihuthugori-ini ya Adani riwo Nyonka agitariria ati ari na uhoro ati kambuni eno no iratanya kuheo ramati wa honge ingi cia thirikari cia ngathi cia iguru. The documents we have also CS is that Adani has been given contractual arrangements for them to supply power in Kenya using Ketraco, and they're intending also to take over KenGen, and they will be the one running the SHIF insurance system for our healthcare. It is not as if we don't have these documents. It's not as if we don't have these documents, and this is why I'm seeing dishonesty on the part of the ministry. It's just that I don't want to be accused of getting this document from elsewhere. Muthia minister we korire akiingatwo kamiti-ini no agiatho gwikinyia muthi wa rucio rucini na nja ciothe iria maseneta mendekithitie heano. Hadina Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria worathie na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama sikiza tune yako, dial *811 *622#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Ega nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ nene ya marigiti nĩ thararire kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa onjoria kũng'ethanĩra na maabithaa a borithi makĩregana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũmathamĩria thoko-inĩ ya Kangundo Road, na ndũgamano ĩno nĩ ĩtumũrire ngahĩha na gũcũngĩrĩria wabici cia kanjũ iria ikoragwo marigiti kũmundio mwaki, na thutha ũcio onjoria aya mahinga barabara na mahiga na gwakia mĩaki. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka onjoria na maabithaa borithi ĩrĩa ĩrokire kwĩhanda thoko-inĩ nene ya marigiti. Onjoria arĩa makoragwo nja wa thoko ĩno makĩregana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũmathamĩria nginyagia thoko-inĩ ya Kangundo Road. Ndũgamano ĩno nĩ icũngĩrĩirie kũmundio mwaki kwa wabici cia kanjũ iria irĩ thoko-inĩ ĩno, na thutha ũcio onjoria mahinga barabara na mahiga na gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabithaa borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kuharagania onjoria ya uwanja ni ya soko, na kama kuna kitu wanataka kujenga huku, unajua hii serikali ni ya kugirabu kila mahali, na hatujui kama inataka kujenga hapa manyumba yao juu hawa ni grabas. Onjoria aindo ta itũngũrũ, mananathi, macungwa na waru na arĩa mendagĩria marori-inĩ nĩo mahetwo notithi ya gũthamĩra thoko-inĩ ya Kangundo Road nĩguo kũnina mũhatĩkano thoko-inĩ ĩno, no mehĩtĩte makiuga matigũthama kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũthararia biacara ciao. Tũrĩhaga kanjũ 7,000 o ngari. Haya, ngari hau ũguo ĩrũgamĩte rĩ nĩ ndĩhagĩra 2,000 na icio itithia mwena wa kanjũ to kũrĩa tũrũgamĩtie tigwa kanjũ, na mũrigo ũcio wĩ hakuhĩ 800,000.
haya ithuĩ tũkĩrire ithuĩ tũkinyaga gũkũ thaa kenda tũkire twakora kwĩ occupy. Nataka tumwambie hivi. This is the biggest revenue return market in the whole East Africa. Pesa yenye mingi inatokanga kulima. Bala watu waotoke atujengee soko mzuri. Cause modern market. Sasa mambo imekuwa modern. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno, onjoria ya no hathara maratara kuona na rorici iria ikũrehete indo kuma mabũrũri tũriganĩtie itinabokoro mĩrigo ona thengia wa imwe cia indo ici gũkorwo no ithũke na ihenya. Ta mĩrigo Tanzania tũkarehe Kenya. No rĩu rĩrĩa tũrakinyire ira twerirwo gũtirĩ kũingĩra thoko thĩinĩ gũtingĩaga andũ megũruse more than a million. Ko nĩ sector ĩrĩa ndutaga kũrĩ anake makĩria ya ngiri gũkũ kũngĩ nakuo ngiri ta igĩrĩ akorwo nĩ kwa waru ngiri ta inya magũthiĩ kũ. Onjoria ya maugĩte thoko ya Kangundo ĩrĩa marerwo mathamĩre nĩ njihũru na rĩrĩa manageria gũthiĩ kuo no kũhamũrithio mahamũrithagio makĩrwo thoko ĩyo ĩrĩ na ene. Siwezi toka Kinoo niende hapa mahali kwingine tena nitoke hapo mahali kwingine nifike town tena nipande gari kwingine. Hiyo itakuwa imeniadhiri. After every election 2 years down the line wanakuja wanataka kugonga hii soko. Sisi kama traders tukisimama na hii soko cause hapa ndio tunapata malisho yetu. Mimi nimelelewa hapa kwa hii market, nimesomeshwa na mama yangu amenisomeshia na hii market. Mimi watoto wangu nawasomesha na hii market. Kangundo Road last time twathi kuria twakorire already occupied. Tugekinya guo geti ni twetereirwo na mabanga. Already kwina andu makinyire kuria Kangundo Road na mathi kurora uria kuhana. Gwamenyekana the cithigari ciuhire kuu. Muratu igata murenda tuthie ku. Katwa muthuraga tumuke mutunine. Maya magethiaga na mbere thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrũmĩte kĩnina kuga no nginyagia onjoria ya mathame nĩguo kũnina mũhatĩkano Nairobi ya kĩanda. We are not relenting on the issue that the wholesalers must relocate to Kangundo Road market. Further, in order to create more order in the county, managing the traders for over 2 years. Even last week tuliongea nao. Now most of these traders are the ones who even want this move. Every Nairobian is talking about the disorder in the CBD. So we are not here to hurt anybody, any trader. We are not here to hurt any tribe. Thirikari ya Nairobi nĩ kũmithĩtie gũcinwo kwa wabici cia kanjo makiuga ndeto ĩno yakĩrĩirio nĩ amwe a ateti na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo makĩhinyĩrĩria ona endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Nairobi no nginyagia menderie kũrĩa monirio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu makĩria ma bamĩrĩ ngiri 40 iria ciarutũrũrirwo kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi mĩeri na mĩhĩtũku nĩ cikũheo ũikaro nyũmba-inĩ cia raithi iria irakwo nĩ thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi mwena wa Korogoco, President William Ruto ningĩ augĩte andũ kĩũmbe kana kambuni iria ikũnyitĩkana ikĩonereria gĩko rũĩ-inĩ rũrũ nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho na igũrũ rĩa ũguo marĩhe ngarama ya gũtheria rũĩ rũrũ. Gĩtau wa Wanjikũ ena ndeto ĩno makĩria. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko mĩeri na thutha wa bamĩrĩ ngiri 40 kũrutũrũrwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi thutha wa mbura ya mũiyũro ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ma 300 kaunti-inĩ ya Nairobi na matũũra mangĩ bũrũri-inĩ. Akĩaria mwena wa Korogoco gũkũ Nairobi, President William Ruto ahithũrĩtie arĩa mahutirio nĩ momori wa cikaro ciao nĩ mekũheo ũikaro nyũmba-inĩ cia raithi. Miezi chache iliyopita tulipoteza Wakenya 42, maisha ya Wakenya 42 kwa sababu ya mafuriko katika mto huu. Jamii 22,000 walitoka hapa kwa sababu ya hatari ya wao kubebwa na mafuriko. Leo tumefika hapa kusema ya kwamba yale yaliyotokea hapa, kwanza wale familia walitoka katika hii sehemu, mimi nataka niwaambie tayari advertise, tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa social housing, kwa sababu niliwaeleza wale wote waliotolewa hapa ya kwamba serikali iko na mpango ya kuwatafutia makao. Famĩrĩ ici ciarutũrũrirwo mita 30 kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi, Mathare, Mbagathi na Ngong itanya-inĩ rĩa thirikari rĩa kũgacĩrithia ũthiũ wa njũĩ iria cithũkĩtio na njĩra nene. All around it, the damaging effects of environmental degradation are evident. These issues undermine the livability of communities housing hundreds of thousands of people and pose serious threats to health
and quality of life. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ arutĩire mũkana kaunti ya Nairobi iganda na andũ kĩũmbe nĩ kũrekereria gĩko gĩa kĩoro gatagatĩ ga gĩko kĩngĩ njũĩ-inĩ ici. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places. On the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtheria na gũcokereria riri wa rũĩ rũrũ rwaru rwa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri nĩ anĩrĩire mũbango wa kũhe wĩra mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mweri ũkĩte. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, kwa wiki kama 3 inayokuja, vijana 20,000 watakuwa katika hii mpango. Baadaye tutaongeza vijana 10,000 katika sehemu zingine ambazo haziko katika mito hapa Nairobi. Mũbango ũyũ ningĩ wagacĩra nĩ ũgũtambio nginyagia kaunti-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũthio wa njũĩ na ihumo cia maĩ nĩ ciagacĩra. Na vijana wengine zaidi ya 160 katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Miji yale makubwa, mji wa Kisumu, mji wa Mombasa, mji wa Nakuru, mji wa Eldoret ndio itafuatia katika hii mpango. Alafu itafuata zile counties zote kufikia pale Disemba. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Na kũrokire kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia ũmwe gũkwĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba yao gũkũ mũthuri wake agĩtigwo na nguraro njũru. Na kũringana na aikari, mwaki ũyũ ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 8 na mareko wa ũcũngĩrĩirio nĩ thimũ ĩrĩa ĩkũgĩaga mwaki. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ, mũthuri mwene mũciĩ ũyũ nĩ ahotire kũhonokia ciana ciake 2, ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mahotire gũthara. Wainaina wa Kĩari ena riboti ĩno. Nĩ mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Rũjiro wa ũkũrũ wa mĩaka 25 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba-inĩ yake. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Stephen Kauda, mwaki ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ rĩrĩa maiguire mbu, na hĩndĩ ĩyo Rũjiro mauma nyũmba-inĩ na marĩ na mũthuriwe Boniface Njiro hamwe na ciana ciao 2. Andu magire gwa kuokwa na mavota kuvonokia Njiro na ciana ciake 2. No unfortunately mutumia wa Njiro ndena vota kuma nyumba tondu mwaki no makirire na atuika wa gufaint. Kwa uria faintire agwa ndaumange vota kuokolewa tondu mwaki uma ugukira na kwa gucu na vota na atuika wa gututiga. Aikari mekinyia makorie Njiro akiruta ciana icio 2 cia ũkũrũ wa mĩaka 15 na mĩaka 7 no makĩingĩra kũhonokia mũtumia riko rĩa gas rĩatuthũka na mwaki waneneha. Mwaki ũcio uma mũnene mũno tondu ona waminjĩrio mwena ũtukona ũkĩthi na mbere. Andũ mosa mesirĩria anake aya nini na eritu mũrathimwe nĩ Ngai moka mesirĩria rĩu no twambatire gũkũ ngorobe aba tuikagie maĩ twĩ kũu koguo mambia kũnyuguta maĩ kinya mwaki woka waborerera. Aikari aya maugĩte marekwa mwaki ũcũngĩrĩirio nĩ thimũ ĩgũtigĩtwo ĩkĩgĩa mwaki, kuona Njiro nĩ ekũmerĩte harĩ kĩndũ aiguire kĩagamba mbere ya mwaki ũyũ ũtuthũkĩte. Mwaki ũcio wambĩrĩirie thaa 8 cia ũtukũ na kiumo kĩa mwaki ũyũ gũratuĩka Njiro agĩtũtarĩria arauga nĩ thimũ tũthimũ tũtũ twa baton karatigĩtwo table room kagĩchanjwa. Koguo nĩko karipũkire. Karigera kũripũka mwaki waruga wakinyira ngasi. Bara ngasi ciuma nayo ngasi yatuĩka ya kũripũka. Koguo ngasi yaripũka mwaki wecũra nyũmba. Gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia nyũmba-inĩ ĩno no ciana itinagurana, rĩu makĩoya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũmateithĩrĩria nĩguo bamĩrĩ ĩno yarahũke. Andũ wa wendi mwega no ndĩmaboye metĩkĩre tũnyitanĩre bamwe gũteithia bamĩrĩ ĩno tondu bau Njiro ari ciana itenguo ona kende kindu, yani abana taciarwa ringi tondu ndeki kana kibagwari.
Boniface Njiro arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya gũkũ mwĩrĩ wa mũtumia wake Rose Njiro gĩtoro nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya orĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki wambĩkĩtwo. Na bũrũri no nyitĩrĩre andũ aya nini tondũ andũ aya nini matũteithirie mareta agency hao watu waliweza kutusaidia sana nundu arĩa mauma irabu-inĩ matauma menũkĩte na arĩa mauma menũkĩte macoka megũtwara kuuma na musako ũtukũ wa borithi koguo andũ mauma mambĩte kwĩnũka no arĩa mbu yugirwe andũ acu ndĩkwĩra kũrĩa maumire aba nĩ andũ mokire aingĩ piũ na moka gũtethanĩria niyo anengũragia ũcieci arĩa manyitĩte arekererie moke matũborithie mwaki ĩtote kama mekĩte mepia no njobi megũkĩnyuaga handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria nĩ wega ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ reke tũkorwo tũkĩhomoka oro rĩngĩ no ndũgathengie mĩtambo-inĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Marĩtwa makwa nĩ Jack kwa Maina na nimĩte Kĩrĩnyaga gĩcũgũ. Dhahabu ndiramĩonaga TV-inĩ na advert cio TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra wa dhahabu nĩ ũndũ na investite kwao na arandũma gũkũ njũke ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra title yake na kuona project iria mena cio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ gũkũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa dhahabu. Kanitha wa Abba Faith nĩ ũragwĩtĩra kesha nene gatano gaka mweri 13 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kigosho gĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Tero cioke Ngai wakwa nĩ akirie kũndehera ũhotani gwakwa mũciĩ wĩra-inĩ wakwa na kũrĩa njikaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya! Mwathani arogocwo. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on. Anywhere. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ akorire haceke mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtamburukia wa mahinya thutha wake kũremwo nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirikari yake gũkorwo ĩrĩ na account 160 cia bengi itiganĩte. Badilisha nĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ nyingĩ cia account ici tiwe wahingũrire ĩndĩ nĩ magavana a hau kabere ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩreganire naguo kuona ona thutha wa kũingĩra wabici no wathire na mbere na gũcihũthĩra. Mwaura Wagunya nĩ mwandĩki witũ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thikũ nini thutha wa wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari na ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti gũtwara mateta macio bunge-inĩ ya Senate megiĩ ũrĩa kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra akaunti nyingĩ cia bengi. Ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, mateta maya nĩ mekĩrirwo mũkonde ũmũthĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtamburukia wa mahinya na gavana wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha thutha wa kũhithũka atĩ kaunti ĩno ĩrĩ na akaunti 160 cia bengi itiganĩte. The total is 86 accounts in health facilities,
operations account including VTC of 3059 and a CBK 15, a total of 160 active accounts and running. Agĩtetera gavana Kĩarĩ Badilisha erire kamĩtĩ ĩno atĩ akorire akaunti ici hingũrĩtwo nĩ magavana hau kabere akaunti ya Nyandarua no maseneta mamũthing'ĩrĩria gũtarĩria gĩtũmi gĩake gũthiĩ na mbere kũihũthĩra thutha wake kũingĩra wabici-inĩ. When it is mentioned that Governor Badilisha is operating this number of accounts, in the minds of people, they may think that I came the other day and opened them. These accounts were opened long time ago during local government. Senate is also 12 years old, and now time has come. We agree on a template on the way to go. The law does not allow you to operate an account outside what is in the law. And if you say that they were opened with other regulations, and you look in 2015, it nullifies all the other preceding laws. You cannot say that the laws that were being used by municipal councils are the same laws that you say that there was a regulation then. I'm still using it now. The law 2015 does not allow Nyandarua County to operate 160 accounts. That is where we are asking for guidance, because there is no single account here that was opened outside a certain legal order. You can never jump out and say, I wasn't the one. Yeah. You are the governor now. You take responsibility for what is there. So if you found an account that ought not to exist, it was your responsibility to close that. Muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu na mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya bũrũri Margaret Nyakang'o harĩ mateta mao maugire akaunti ici nyingĩ ikoragwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kuona sheya kũhũthĩrwo kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. We have annexed audit report to show that we go to those institutions and audit them. We have attached senior accountants to help these members of the committee to do the bookkeeping. But at the end of the day, since all the money so far comes from the CRF account, it means my chief officer here and the CC Finance, they account for that money. There is no law that allows operation of all the other current accounts beyond the ones that have been, are supposed to be opened at the central bank. We must get to the depth of this matter so that we actually know, because these are not personal money. These are public money. We must know how these accounts are being operated. Oho Governor Badilisha nĩ ahũthĩrire gĩikaro gĩkĩ gũkũmithia ciĩko cia county commissioner wa county ya Laikipia, akiuga aingĩrĩte mũgũnda wa county ya Nyandarua na kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtharia nyũmba cia aikari gũkũ hatarĩ kũmahe ũikaro ũngĩ wa gũthamĩra. We went to court. We were given a court order. Nobody's respecting that order. Even as we speak, they are still there. There is a serious conflict that is going to occur between Laikipia and Nyandarua if you do not intervene. Girivotera Kameme TV, Jitagwo Mohoro, Wagunya. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩake rĩa kĩwĩra rĩa thikũ igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Germany. Ũmwe wa maũndũ marĩa icera rĩrĩ rĩrarongoreria gũkinyanĩria arĩ gwĩkĩrwo kĩrore kwa ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩgiĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ a Kenya bũrũri-inĩ wa Germany. Ngirimiti ĩno wona yakinyanĩrio nĩ ĩkũhota kũrũga na kũnyabara mĩthiĩre ya aruti wĩra bũrũri-inĩ ũcio. Ĩno arĩ mĩario yambĩkirwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Hamwe noguo mwaria thingira-inĩ wa iregi Hussein Mohamed na ugĩte President Ruto no aratanywo kũgĩa na gĩikaro na President wa Germany Frank Walter Steinmeier hamwe na Chancellor wa bũrũri ũcio Olaf Scholz. This visit marks a significant milestone in the long-standing relations between Kenya and Germany, spanning over 60 years, and is aimed at strengthening cultural, economic, and diplomatic ties. Now, during his visit, President Ruto will engage in several high-profile activities expected to yield real, tangible, and immediate benefits to the people of Kenya. The key engagements while on his official visits are as follows. Number one, he'll witness or preside over the signing of the Kenya-Germany Agreement on Comprehensive Migration and Mobility Partnership. Now, this will be a key highlight of the visit. The signing of this important agreement establishes a framework for cooperation on labor mobility, apprenticeships, student training,
employment, and the welfare of employees, as well as for the readmission and return of citizens. He will also participate at the annual Citizens Festival, also known as Baggerfest. The President will attend and address this year's prestigious Citizens Festival, themed Pamoja, Stronger Together. President Ruto will also hold bilateral discussions with his host, German President Frank-Walter Steinmeier, as well as the German Chancellor Olaf Scholz. These meetings will focus on deepening cooperation on areas of mutual interest, including green energy and climate action, digital cooperation, trade and investment, skills development and labor, and regional and international peace and security. The President will equally engage with leading German business leaders during a special CEOs forum aimed at enhancing trade and investment opportunities between Kenya and Germany. We are now coming to the end of these negotiations tomorrow. So this agreement will be signed between our minister, our Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs, and the Minister of Interior of the Federal Government of Germany. The two, our head of state and the Chancellor Olaf, will witness the signing of this agreement. The Comprehensive Labour Mobility Partnership Agreement is very important because it provides a mechanism through which the two countries can collaborate to address challenges that they experience in the world of human resource. Na rĩu tuthiĩ nginya kaunti ya Murang'a. Mũmbunge wa Kagema Peter Kĩhũngi nĩ atũgĩrĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kagema kũgunĩka na tabarĩra cia waki wa barabara kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kura. Kĩhũngi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhingũra gĩcigo gĩkĩ na mũno makĩria taũni ya Kagema, kuona hau gabere gĩkoretwo gĩkĩgunĩka na tabarĩra cia waki wa barabara kuma kũrĩ rũhonge rwa Kera. Ndĩndĩ Nyoro nĩ andeithĩtie mũno gũkinyũkithia ũhoro ũyũ wa Kenya Urban Resource Authority gwĩkĩrĩrwo mbeca, tondũ nĩ kwaumĩte watho gũtirĩ bara njerũ ikwambĩrĩria. Koguo ona aya makĩendaga andũ a Kura, ona president agwete nĩ kwambĩte kuma watho atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yakora mathirĩ maingĩ na bara nyingĩ irũgamĩte na maũndũ marũgamĩte, nĩ kwagĩte watho gũtikakĩrwo bara ĩngĩ njerũ thĩinĩ wa budget. Koguo mwanake ũcio nĩ atũteithĩtie ũgwĩtwo Ndĩndĩ, no Ndĩndĩ we akirĩte tondũ ũcio nĩwe nake ũragaya keki. Koguo nĩ ambĩte kũrĩa Kĩangũnyi agĩtwĩkĩrĩra Kĩangũnyi kuma haha Mũkarara gũthiĩ Kĩangũnyi, ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere, ĩyo aramĩta Kagema lot 1, agacoka agatwĩkĩrĩra kuma haha kĩrĩa Posta gũthiĩ Kĩbango, ĩyo nayo akamĩta Kagema lot 2. Aracoka oro rĩu arakora handũ harekĩrwo tũbeca naho aratwĩkĩrĩra Kagema lot 3. Twanyitana na Kagema lot 3 nĩyo rĩu kuma haha yuke nginya haha ekĩrwo tũbeca tũnini nĩ twega tũgekĩra rami tũgũthiĩ tũkũrĩtie taũni itũ kahora ĩtĩgo, na korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri no ũgatonga rĩ tũkahota gwĩkĩra kĩ mbia nyingĩ, no thaa ici kaba ekĩre tũu tũnini tũrĩ tũkinyũkĩtie ikinya gwake gwa ikinya. Koguo haha nĩ tũrĩ na opportunity kũringana na kamande ya gwĩkĩra rami mita magana mana, ũndũ ũrĩa onake ũratahota gũtũkinyĩtithia tũnyamũ tũu tũnini mũno na tũgĩka mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ twanyitana. Koguo ona hagĩa mbara ici iragĩa rĩngĩ ũkona ta harĩ njatũkano, mwanake ũcio mũngĩtwĩria ndarĩ aria na ndarĩ aria kiugo kĩngĩhutia mũthuri ũrĩa nĩ sawa, no nake ndangĩũka ta ithuĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na wĩra mũnene tũkĩhetwo. Nĩ wega mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa Mohoro, nĩ tũgũkorwo tũkĩhumũka oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ.
season. Enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa Njanjo ya Muturire Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Njorua cia ligi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Gor Mahia no mathiĩte na mbere na meharĩrĩria mbere ya ngucanio ya mbere ya raundi ya kerĩ ya gwetha tigiti wa kũingĩra makundi ma gĩkombe gĩa CAF Championships League na Al Ahly ya kuma Egypt mũthenya wa Kiumia. Gor Mahia magatire tigiti wa raundi ĩno thutha wa gũikia nja timu ya Al Merreikh ya kuma South Sudan na bao 5-3 ona thengia wa kũhotwo ngucanio ya mbere na bao 1-0. Ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium thaa 9 cia mĩaraho. Everybody knows that Al Ahly is the top club of Africa. It's number 1 according to the CAF ranking. But it's football, you know, it's 11 against 11 over here. But we should push ourselves, you know, to try maintain the high level of football, to be able to play against them over here. Because it don't make sense just play to play. We should try the win or win. Because over there, you know, over there it's not so easy for us away. That's why you should play over here very, very well to be able to, you know, to make the decision away, you know. That's why for us over here we think about the win the game. It's not easy, but we should do. It's a big game for us, a challenge. That's why we, Gor Mahia team, we support. We request for their support. You know, they came like an extra player for us for sure. I hope this stadium come completely full this Sunday. You know, because I know that in Egypt they are going to do like that. That's why over here in Nairobi we must do the same level, the same way.
Na thutha wa timu ya bururi ya mubira wa gonya athaki mugwanja o mwena Shujaa kunyita itemi mashindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma Olympics, munini wa nyabara wa timu ĩno Louis Kisia arĩ na matanya atĩ timu ĩno nĩ kwambia wega mũthiũrũrũko wa IRB series, ngucanio ĩrĩa Kenya ĩcokereirie thutha wa kwaga kunyita itemi kĩmera kĩhĩtũku. The boys were given a deserved break. We've had a rigorous 1 year of action from the Challenger Series, from Dubai to Montevideo to Madrid, and I think the boys did well by ensuring that we made it back to the World Series. Went down to the Olympics, having qualified by the only ticket that was available for Africa, which was a big thing for the young boys who were coming in through the ranks. After the Olympics, now the boys are given a break. Just we always have a 10-day rest period for the boys to recover. Then after that, we release them back to their clubs, because at the end of the day, the boys belong to the clubs. So we encourage the boys to play for their clubs in the ongoing Local 7 series. Definitely, it's a new challenge. Most of the boys haven't taken part in the series. The few have taken know how tough it is. So the challenge definitely is ensuring that we maintain our status quo there. So we'll keep on working, keep on grinding, and putting our best foot forward. Once the series hits, we'll always give a good performance anytime we are given an opportunity to play. Na kambuni ya thimu ya Tecno nĩ ĩrutĩte ciringi mirioni 4 iria ikuhũthĩka harĩ kũhe ũthiũ mwerũ kĩharo kĩa Huruma Sports Ground. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iharo 100 iria kambuni ĩno ĩraka mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, na gĩtanyĩtwo kũhũra njeki ũkũria wa taranda gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩria mũbira-inĩ ũyũ wa magũrũ. Ujenzi wa uwanja wa Huruma Stadium ambapo utachukua takriban wiki 12 na itakuwa uwanja wa. And the reason why we're in Huruma is because we wanted to actually have an initiative that is impactful to the society. The reason why we're here, we can see the state of the pitch, and there's so much raw talent behind us, and this is why Tecno want to be involved in the society. And with this regard, we have committed an amount of 4 million shillings, and that's just the initial amount of phase 1. We also have several teams that call this ground their home ground. One of them being ASEC, another one being Imara, and many other that are coming up, and they are really doing well in different categories and different leagues. And for that reason, we are so much grateful to Tecno. Na riboti icio cia mathako nĩ cio igũtũtirihĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. No mbere ya ndĩkĩtie nĩ wega ngorwo ngĩneana riboti cia haha kana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ciana 2 ciũrĩte. Twĩna mwĩhoko atĩ nĩ igũkorwo ikĩonekana. Wa mbere nĩ Joyce Wambui Jabi norire mũthenya wa kerĩ arĩ tarĩki 27 mweri mũhĩtũku wenana, na akorirwo agĩcoka cukuru, na nĩ mũrutwo wa Gĩthũngũri Girls kaunti-inĩ ya Murang'a, no kwao nĩ Komothai Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu. Koguo ngĩmuona no wega ũkorwo ũkĩhũra thimũ kũgerera 0728751436, njokere namba ĩyo 0728751436, kana ũhũre riboti session ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya borithi. Na angĩkorwo Joyce nĩ ũrona ndũmĩrĩri ĩno nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na famĩlĩ yaku nĩgetha icokwo nĩ thayũ. Mwana ũcio ũngĩ aretwo Jaden Kĩhonge Gaciri, na nĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 5, na orire kũrĩ tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ wa kenda mwena wa Lakasa Kahawendani kaunti ya Kiambu. Jaden nĩ mwana ũkoragwo na condition ya autism na ndangĩhota kwaria. Rĩa mũico onekanire na tracksuit ya blue na ndari na iratũ. Riboti ĩno already nĩ hũrĩtwo session-inĩ ya borithi ya Kahawendani, na ũngĩmuona kana korwo nĩ ũmuonete nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na rũhonge rwa Missing Child Kenya kũgerera namba ĩrĩa ũtekũrĩha ya 0800223344. Njokere namba ĩyo 0800223344 nĩgetha mwana ũcio wĩtwo Jaden akorwo akĩonekana.
Nĩ wega muno makĩria inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtamburuko witũ wa mohoro nginyanagia na rĩu na handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yanyita itemi gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete gĩai na ũtukũ mwega mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege ũtukũ mwega nĩ twĩrĩgane.